Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Secondary, Amira Canavera, Chine Amona Neva Farasia Embu, Sakira Kwana Nandi Nereva Wantiga, Akimaru Akajaga Makara Fati, Uganda Tigere, Komoira Mareva, Uganda Tigere, Komoira Tuandaine, Uganda Moile, Urene Wanyandete, Uganda Tigere, Uganda Pakisa Naga. Secondary Cambira Canavera, Jinny Amona Nego Cafarasia Embu, the Sakira Kona Nandi Nereva Wantinga, Akiheki Faru Agakaga Makara Fati, the Secondary Cambira Canavera, Jinny Amona Nego Cafarasia Embu, the Sakira Kona Nandi Nereva Wantinga, Akiheki Faru Agakaga Makara Fati, the Ganda Tigere, como era como era de Tuandaine, Buganda Moile, Urene Wanyandete, Buganda Tigere, Kubane Tokisanaga. Anendo, Baripus. Tukwandandere kaire tuoi kionyunge. Tukwandandere kambira itokena. Mujirona kwambare ya kioi Mujirone haramu wa kioi matikaga Tukwandandere kaire tuoi kionyunge Tukwandandere kambira itokera Mbare ya mujirona kwambare ya kioi Mujirone haramu wa kioi matikaga Tukandatigere kumoira wale wako Tukandatigere kumoira ni tuandaine Tukanda moile urane wanyandete Tukanda tigere kubane tokisaraga Tukandandere kaire tuoi kionyunge Tukandandere kamira itokera Mbare ya mujirona kwambare ya kioi Mujirone haramu wa kioi matikaga Tukwandandere kaire tuoi kionyunge Tukwandandere kamira itokera Mbare ya mujirona kwambare ya kioi Mujirone haramu wa kioi matikaga Tukandatigere kumoira wale wako Tukandatigere kumoira ni tuandaine Tukanda moile urane wanyandete Tukanda tigere kubane Miriona Hapo sawa Let's it
getire agete tigairie kerende akuidire moduli punda matalo manyoro igani endi komenda moraigwa oiruneke okaigwa urumotona na mwendo wakwa naetoe mana na switi toraga mondo okaigwa gwa moraigwa na inge motiga anedo. That's it. Hapo sawa. Oraya kaira kene guode poene anengeri revendo akena ture eage yuage nangoma gire vendo my sweet indige gotiga niondo wa moraigwa oirundeke okaigwa urumotona na moendo wako naetoe nana na switi toraga mondo okaigwa moraigwa na inge motiga manada. Monando gere tore ako kanjera etaga musamari amoremo kanjero sione mokora tiga nanake menyaga kihane koyori akareina moraigwa oiruneke okaigwa urumotona na mwenda wako kaetoe kana na switi toraga mondo okaigwa moraigwa na inge moti akaigwa maneweda Kevini, Samba, Meko Igua, Vadatamona, Kerende, Tiderone, Kiare, Mira, Musa, Ekoyo, Nagetine, Agata, Tigaire, Kerende, Yakuidire, Moduli, Punda, Moraigwa, Oiruneke, Kokaigwa, Urmotona na kebo akwa taetoe dana na kebo toraga mondo Kokaigwa, Moraigwa na Baba Michelle Let's it. Kugane wale kiaredi Nandonge tora de naya kaibiki Ona masunku kutirewe jaga Ona masunku kutirewe jaga igotsi Kugane wale kiaredi Nandonge tora de naya kaibiki Ona masunku kutirewe jaga Ona masunku kutirewe jaga igotsi Tekamfano mwega gwesiana siaku Tekamfano mwega koyara taku Nekema kuona makaigwa ngoro ega Tekakionere rio kiega tukaro monde No! That's it! Anda sawana gamare dudaku Ne maigwire vega ngoro wagia noido Ikona muato agare nine amo Gebukarainde Elia Dios yonge o Gebukarainde Elia Dios yonge abuke Tekamfano Wega wesiana siaku Tekamfano Wega koyara taku Leke makuona Akaigwa ega ngoro Tekakionere
ria kĩgatwĩka rũmondre. Geria wagĩa indo ndũgĩthũnũrĩre andũ, mwĩtĩo na mwĩono mũingĩ nĩ ũgwati. Menyaganĩka ya Mũrungu ĩkũhetio, twĩke ngoni Father acawa arĩa angĩ ũ, twĩke ngoni Father acawa arĩa angĩ mavuke. Twĩka mfano mwega gwĩ ciana ciaku, twĩka mfano mwega kũrĩ arata aku, reke makuona makaigua ngoro wega, twĩka kĩonereria kĩega twĩka mandaiguaga mbugi hũragĩra kĩng'ora mandangĩigua, ongaga nyina akomete arĩ mũku, akorwo nĩwe cukari ndikũnyua, we gĩthiĩ tũcemanagĩrie bara, nĩ ndigwo nĩ ngũrera ciana ciakwa, wendo ĩkĩ tuge ti wa mũndũ ũmwe, na wathira ndikwĩringĩ Shawa, oingira gorere na furoni, kaendagire mĩgwĩta ya njege, wĩrĩga kũtĩra thirumu yakwa, atĩ nĩ ngũnungagĩrĩria njohi, wegĩthiĩ tũcemanagĩrie bara, nĩ ndigwo nĩ ngũrera ciana ciakwa, wendo ĩkĩ tuge ti wa mũndũ ũmwe, na wathira ndikwĩ orĩngĩ Waka waka Say Chai wito Eithia millionaire Baby ũrĩ mũthaka nĩ kaba ngwĩre ma, wa burauni otanoti ya ngiri, nakĩo gĩkinyũkia nĩ ngwĩroragĩra, ngaigua kĩmundi kĩa nyingĩro rĩmwe, nakĩo gĩkinyũkia nĩ ngwĩroragĩra, ngaigua kĩmundi kĩa nyingĩro rĩmwe, kĩmundi gĩkĩ kĩwendo-ĩ, we tũtũmaga kĩngamatĩo rĩmwe, kĩmundi gĩkĩ kĩwendo-ĩ, we tũtũmaga kĩngamatĩo rĩmwe, Timu wa Melody Machad Machake Kemutima mũndũ ndeyonaga nĩ kuononago, nĩkĩo ndamũangũire wĩ mũthaka, na to sura thaka kinyona mĩtugo, andũ manjũragia ndakũrutire kũ, kĩmundi gĩkĩ kĩwendo-ĩ, nawe tũtũmaga kĩngamatĩo rĩmwe, kĩmundi gĩkĩ kĩwendo-ĩ, nawe tũtũmaga Samba kumkenya Ngendia tabawaja gozie Eni na itagumia rea kiroko Joroge Kenywa kutoka Gaturi kontrakta mzima Takendana nuthu itikariganĩra, ũguo tuonanire na kwarĩ Sunday, twarĩ na wakinĩ kĩigua ngũthangũtha, njĩra wa mĩrũri karĩa ti koru, kĩmundi gĩkĩ kĩwendo-ĩ, nawe tũtũmaga kĩngamatĩo rĩmwe, kĩmundi gĩkĩ kĩwendo-ĩ, nawe tũtũmaga Chamora Reke tucamore na kimuti giki ndĩrakwĩra ona matikwendaga gũcomora hai we atĩrĩrĩ thauti ĩyo ya kuongerehia mũndũ mbia cigana ngambete he kaũndũ ũragamba
Let's Tani wakufa. Etagwo Mariposa Wandia. We. Na Mariposa reke nyambe nguhe ndumiriri ya nginyira thaa ici. Ndu wa bata. Ona ni ndine emwe. Oh, sawa. Twambe tumuhe yako kana yako. Ladies first, abawe shambia. Alright. Na hena mundu wake niyo niwe ndaregwa ugi perform live performance no auga ni ariona rwimbo rwa kurugithakwo guku Joy wa Millionaire. My goodness. Wow. Mena Millionaire. My goodness. Na mauga matirega kuigua rwimbo taru. Thank you. Murathimo muno. Oh yes. We. Ndiaha ni undu wao. Niguo. Makina muno makiria. Kare gwiciria ndi ndathoguthogwo ndirageria kuruta style ugathie next ki ondukanetie guku. I'm sweating internally. Ndrenda muikarage uguo throughout. Yes. Yeah. He mundu wanjira Mkenya Dauti arauga energy yako inakaya size 8 wakiwa na Shirwa GP wamechanganywa kwa kiwanja. Ulisikia wapi? Matukanĩtio thĩ. Mani. No natigane time tondu ndirakiona rirona ni ndagika ciene thaa ici tũragĩkorwo tũkĩrĩa. Ũguo tũtanukĩte biũ. Hena ndũmĩrĩri ĩyo wauga nĩ ũkũmĩthoma nĩgetha tuthiĩte rĩu. Nĩgetha tũkĩmenye nũ ũcio watwĩra ena ndũmĩrĩri ya bata. Nĩ contractor ũcio ndagethie etagwo contractor Kamau Kenywa. Okay. Emwe no ri ũngĩ wa Sagana. Auga twarĩkia nĩ ũkũmũreria gumundu. Oh, thank you. Kada nene muno kada endete aini oguo. Niguo. Gwiciria Millionaire ni ara set example. Andu acio ngi nao magatwamukira na njira njega. Wow. Tutikugeithania ringi wa githomo na PP solo. Na gita yaku andu mamiganite ma. By the way, andu marauga there's something about your guitar. Kana shati yo. Na nĩ tũkũmeta gũkũ o wajana wa githomo because nake keyboard. We. Ndũngĩrigithia. Wa githomo twari nawe thingira hindi fulani. Ndaririkana wikirite office mutwe. Tũtiga gũtenderia. Sorry guys, I'm sorry. Forgive me, please forgive me. Nĩ tũkũmeta o gũkũ once more. Ndikĩka Mariposa ni akamumagaria ũguo maki mumagaria. No muhaka ingi maumagaria. Ona ndona riri. Saturday citå ngai acirathimete muno twari na micro ucio ngino gatutura oh yes Kamoko Devi Muini Gathewa Jerry twari na Fike gathenge riu no turagie ma fans aito page citå no mungienda coke ringi due to public demand makamucokia magavoti ni horo wa maundu makihana uguo. Thank you so much team Mariposa na ngai wa muoyo turi amurathimite wini wanyu uthie haraihu muno makiria. We want to see you on top. Mushie sasa mumesija mtarudi kusija na inyu Sweet Bestos tukikiuga undu ungi uriku otiga gucokia ngatho cia mwanya ni undu wa kaundu kauga katambe kashike ndarora comments ndahehenjeka ngai wa muoyo aromurathima aromwararamiria mihaka nitumwendete na mumenyage kiundu kiu mwikaga ni gya kuhehenja ngoro ona by the way turaugire mambo na party tutajua venye kutaenda KRM nije ginya mwena waku personal social media live streaming message ni nyingi tutigicithoma ciothe mwoka na wendo wa Saturday unique muno. Oh yes, loving, amazing, we are surprised. Thank you so much. Utekuriganirwo ni Chosen Soil Company Limited niyo marugamirire tafarira ya haha kwa haha edia amigunda miega mithaka monekanaga Ruiru Town kuria Gakindu House first floor room 103 kwaraniria nao mahurire thimo 0725 580 488. Nidakena ninywe show ino nigugikorwo ngimikia YouTube channel MC Rosemary Kare KRM Duchess na ndramenya mtacheza kinyenye jameni nigugikorwo hau na nigetha ugithie na mbere gugikorwo ukirorera more and more. Ndamucokeria ngatho to all my producers mundu gwitwo John Triple Team mtoto wa Sonko mundu gwitwo Hana Wanja wira muthaka muno ngai wa muoyo akurathime Ankaranja nindamucokeria ngatho geto MC Rosemary Kare KRM Duchess. Wow, wacha. Teka microphone gwire uga www.chosensoil.co.com. Hiyo ni website yao www.chosensoil.co.ke. Ati ukamarora kuria ugiogo if you lacked a detail today igira social media ciao igira website yao na nikakiuga thegio ndona mundu rahuria haha kuria kwa Stanley's Haven thegio ndahota gutengera hau thie na inywe good ndekeria hau nendo wa Mother Hassan Park ndagagioke ni giake gucie ngingo thegio muno mundu wothe Kenya Dauti my admin wa make sure all my fans are happy weka tagging keke thegio ngai akurathime every person internationally goko Africa muci wa Nairobi
na taoni ciothe cia Kenya inyuothe mumekite cio hamwe na ithuĩ Ngai amweke maũndũ mega amuhandĩre mbembe ndaganu muone gwa kũrekia mboco. Getwo Steve Njogu Kĩgonyi wa Shosho ndungata ya Ngai mo Kristiano mũndũ ũtarĩ maũndũ maingĩ gathengekania. Till Monday, God bless you, God bless our country Kenya. Oh yes. Bye bye. Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ.